Thogora ya muguka kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Ũmũthĩ ahunjia athomi na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu makĩnyita mbaru kũrũgamio gwa thogora ya muguka nĩguo kũgitĩra mbeũ njĩthĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, gĩkundi gĩkĩ nĩkĩorotete thirikari nĩ kũrongoreria baita ya muguka kũrĩ arĩmi na onjoria. Muguka is a non-stimulant containing cathinone and cathine, which, according to the National Agency for the Control of Alcohol and Drug Abuse, NACADA, are classified as narcotic substances. It is for this reason that the stimulant has been banned in many European countries as well as Gulf countries and our neighbors Uganda and Tanzania. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Changamwe Omar Mwinyi nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa moigĩte nĩ mũthutũkanio kuona haro ya ndawa cia kũrebia na njohi ĩkoretwo ĩkĩrongorerio gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. It is an irony that one side, none other than the Deputy President Rigathi Gachagua, has been at the forefront in fighting alcohol abuse in Central region, while the administration is looking the other way and even supporting those who are pushing for the muguka agenda in other parts of the country. Tiga muguka, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩendekithĩtie kũrũgamio gwa thogora ya mĩraa, makiuga ĩrĩ na ũgwati o ta muguka. Mataifa mengi sana yamepiga marufuku mmea huu kwa sababu ya wanasayansi walivyochunguza wakapata kuwa ina madhara mengi sana kuliko faida kwenye mwili ya binadamu. Muguka nĩ mwĩtĩkĩrie gĩciria thĩinĩ wa watho wa Crop Act Mira Regulation 2023. Maya magĩthiaga na mbere, onjoria a muguka nĩ makaĩte nĩ kũnyamario nĩ nyanake marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtwara muguka kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ. Tũrona andũ aitũ makĩrivwo nĩ ũndũ wa biacara ĩrĩa maravũra. Nĩ tũregua tũteakenu twĩta arĩmi, endia na avũri biacara a mĩraa. Rĩu nĩ tũravoya mũnene wa watho areinforce kotonde ĩrĩa yavecanirwe na ngetha ĩvote gũtũgitĩra tukivura biashara cietu. They can obtain as many court orders as they want, but they cannot force us to eat muguka. They will not do that, and it will not happen as long as I'm a leader here. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio mwena wa Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu, onjoria nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra na kweheria mĩhĩnga o yothe ĩgiĩ thogora ĩno. Koguo korokora Mombasa gwĩkĩndũ kĩrĩa matũmagĩra tiga mĩraa, magatumĩra cocaine, magatumĩra miandarati kũrĩa, magatumĩra vangi, matikegwatine mĩraa matũmagĩra no tũtine effect ĩne ya mĩraa. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa atongoria kaunti-inĩ ya Kilifi mahinyĩrĩirie atĩ matigwĩtĩkĩra thogora ya muguka ĩtwarithio na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Muguka marufuku ndani ya Kilifi. Tukisema muguka unaathiri generation ya watoto wa Kilifi na Pwani, sio kama tunakisemea tu, ina madhara mazito. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Gĩtaũ wa Wanjikũ.